Gutire gerenwa. How sweet it is, eh? Gutire gerenwa. Ndagu yotukanethikire ukura none. Gutire gerenwa. Mimi siwezi kubali kuzeka. No agithende cha uzi wa saba. Ngagithika muno. Arajere kore mwena ariga with that girl for this opportunity. Yes. Na kiga we look good. Kameme TV akoiga ni musie. Na kiga saba turugamiriro wega muno makeria. Muno toshiro huru market ni okirete. Watching as usual and happy to meet you yesterday. She was here. Oh, okay. Na itwa isema ndira kaidi tukaka. Kabisa. Non sisi tulisalimiana kwa ubaya. Oh, idai mihengo-ini ya kuinuka. Yes, okay, anwega. Okay. Dikuga. Dr. Hook, morning mine. Tuwe mwono Kikuga idhi nyaralion sana. Gagithika muno. Mwere mga idhiri dha mweri kihara chairman wa kuria Kikuyu. Ni arahuke. Titadanu wa Naivasha ni arahuke mitaboine. Yes. Mudu wetu gikonyo thoko ya kayo. Tuwira hanja morning mine kiyo na mwenzi zako na sizi. Yes. Anasema kama mnavyosema lugha ya Kiswahili imetiwa maji na sheng, na pia watu kuongea na kuandika Kiswahili kimechanganyikana na maneno ya Kimombo ambayo si ya utohozi. Hii ndiyo inachangia sana hata watahiniwa hivyo wamesema watahiniwa kufeli katika Kiswahili lugha, insha na fasihi. Kiswahili chenye ufasaha chazidi kudidimia. Zidi kuina weke fasihi. Kiasi nabira na kudidimia. Aya, good morning Maina. Nyuguto mwasa Naivasha gaithiria mwari wangethe. Gaithika muno. Yes. Naivasha mara hokorobe gadi mwara hore Grace wa Naivasha na rugata ya wajiko kulia dhuo MCA Gathaje kabisa. Kedikina kama ukani. Kiana kama unandike mere horo wige Final Properties. Aroiga metambo ine demo gaithiri jini tas na ndongwa kuria Montana. Kabisa. Na nika kimunyire shige Final Properties aria makoreto magikurehera kana makurehera broti kuria mwena wa Gilgil ni broti cia 8 acre ugenda gukorwo kigura nigetha wakire muci family yako na ukirime na unogikienda acre mwe ni ukwenderio project ni retwo Gilgil Breeze phase 5 hakwina we bridge na no wigeire haria fara ya Eburu 50 by 100 ni shiringi 250 na waigirira deposit ya shiringi 20 ukaheo bori ningi no uri shiringi 230 we icio the na ukuheo title na ukomagario na bori nyima ni kundu kwina mai na thitima na kundu kwina ugitiri. Site visit ni every Saturday na Wednesday to mothe na ni free of charge. Ogera kumanyito kene 0709 504 0709 504 504 wafishini kule mwena wa Kihuguro CNM Center gorofa ya mbere room 16 na mkule mwena wa Nakuru Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3. Final Properties, validating your dreams. Kabisa. Yes. Chonjo kabisa. No agithio nitho itawago. Gageithika muno makiria. Na Naivasha tu mashabiki ma. Amaige muno na nda murudo na egwetwo mwana wa Gatia. Na Grace wa Naivasha. Mwana wa Gatia. Naivasha. Na Teacher Jenkins wako Beni. Yes. The good people. Kabisa. We appreciate that. Leo Mr. Mbugu arakire goku. Mr. Mbugu after so long. Arari on a break. So lost. Ono kana kiratu kiria gwiraga. Yego twira kuri arari. Tuwe kina mathabu kana ugithi handu uguthe ngari ya mundu ukamuria ngone kiratu ngoka kugira. Atukera therera oho. Kabisa.
Yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyitio geni oro ringi ni rucini rwa kirathimo ni gwatherũka na kuri gukia gutikire gware kire bico ni wega ugithagathaga ni getha umire ugakimathe ni amutugaga Kameme gatihana gakiri muhu tugukuru twina ng'ang'a bogu ha bogu ha rucini rwa umuthe no tugukuru tugicira nake iguru rigie ni mariko maya mathiite na mbere na gwikirirwa urito thiini wa ngathiti ni citu tugaga ni thiini wa NJUKI MUHUNGA IRUA ndona maundu ni maingi muno makiria gwata gikire kuria marigu nyambe ngonyite ugeni ringi tutiregaine ndukiurite muno matuku maingi ndamete gucenduka hanini urariro guku ndarĩa guku ndarĩ na mũcemanio na kĩama gĩa thirikari gĩtagwo KEMSA twathiĩte kwaria ũhoro wa ndawa twarĩkania nao tũrathiĩ kwaria na andũ a National Assembly mararehetwo nĩ Speaker Wetangula hĩndĩ ĩyo Speaker nĩwe ũrathanaga nĩwe ũraragia tondũ rĩu President arakĩrĩ kuo athiĩte America ni hindi no twagĩa na acting nĩ tũrarĩ nake na mũndũ gwĩtwo Gachagũra athiĩte kũndũ gwĩtagwo Colombia so nĩtũragĩthiĩte kwaria ũhoro wa maũndũ ma governance mwathiĩte kũ Mombatha rĩu mwarĩ na weta no uga ararĩ acting hindi ĩyo yacoke harĩa hake no hindi ĩyo no rĩo kuarĩ na acting ũngĩona haga tũndũ gĩte nake nĩwe nĩkĩo aikarĩire augire atĩrĩrĩ tondũ mũnene ndarĩ kuo na mũnini wake ndarĩ kuo niĩ nĩ njikarĩire no ndaugire aikarĩire kĩ karibu sana asante nyambe ngeithie mũrori tũtikĩrĩgaine nake ndarĩ kĩmwĩre ndĩrĩ o kuo ona ciathira kara na tutikiri na nginyerie ngeithi my mom na ikuru etagwo Rosemary Wanjiku ni araciarirwo ni my brother na mutumia wake koguo congratulations to all of them sure wega muno makiria gwitũ muhwa nĩ mũingĩ nĩ njahĩ nĩ nyingĩ na andũ acio mareka ũguo nĩ maratũkenia mũno tondũ rũrĩrĩ rũtigũthira nĩma wĩragwo rwĩ na njaũ rĩ rũtihukaga ona kwenda thirikari ciakaga ci introduce kamũtaratara ga kũrĩhaga andũ wega nĩguo tondũ andũ maretigĩra nĩ ũndũ wa the environment no Kang'ata nĩ aronirie andũ mũtaratara nĩ aramakanja 6,000 Mũrang'a na ndiuga Kang'ata no aramahe no rĩu ngwĩciria tondũ rĩu ithuĩ tũgĩikaraga Kiambu rĩ wa matangi nake nĩagĩrĩirwo gũtũrora totally ni kodi na advantage ona no thukumire ndeto iyo yekoma Kiambugagira kwa matangi isakaja kwena mutathatha ucio goka Nairobi kamera-ini gacoka gathika kĩũria gavana no ũkĩngande githĩ tikire wa Mũrang'a aca ndũngĩhota gwĩka ũguo tondũ mũndũ aheagĩrwo harĩa waherwo he katathi getagwo birth notification kũrĩa waherwo notification ĩyo nĩkuo registeragwo wĩ mũciari maraheana mbeca ici ciaheanagwo mbere githĩ ti mbere ti ndioneka tu no ndũkĩrĩu na Kang'ata araheana maita merĩ nuthu wonania ũira na nuthu ĩyo ĩngĩ watanahĩrwo na ndũĩ magio gwĩcirio economy ĩyo ti njega no andũ mangĩbanga rĩ nĩ kaũndũ kega ningĩ ũtũro nĩrathiĩ ũcenjetie angĩkorwo andũ marathiĩ kũmũrĩkwo maitho maraihũra raini ũguo maheo 7,000 ona thirikari ingĩenda andũ tũcoke hau akĩrĩa 10 rĩu na kosa andũ a central rĩ tondũ ithuĩ tũtuĩkaga no gwĩcokia twĩcokagia no rĩu ngorwo andũ ta Cumarĩ rĩ mũndũ ũmwe na mũtumia wake nĩ kuona mena ciana 14 no Gĩkũyũ tũkoragwo mũndũ na mũtumia wake na ciana 2 ũmwe mandũka mũgatigwo mũtinongerera population na nĩguo na kũrĩa makona tũmĩrĩ tũnini no andũ mangĩthoma mũno matigĩaga ciana nyingĩ koguo no ĩkwĩre nĩ athomu gĩthomo no gĩtũhĩtagĩria haha gĩtũhonagia gwĩka ikoni atĩ ciana nyingĩ nĩ njega nĩ kĩrathimo ciarĩ njega hĩndĩ ĩrĩa kwarĩmagwo rĩu gũtitũraga mĩgũnda ĩna gũkũ igũrũ na kũrĩithia no rĩu rĩ no mĩti kũmwe nĩ guothe twaga twagĩte igũrũ andũ nĩ maciaga aya thank you no kĩona bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩgario no tũrathiĩ na mbere
tena tugaga nĩ bũrũri ũgĩkũra rĩu ndigwĩtwo kuga atĩa nĩ rakinyia handũ roneka ndũrakora andũ maratia reke twambe tũthiĩ na ngathĩti ya People Daily sawa tũmũrĩke maũndũ marĩa magĩthĩte mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ gũkũ na no igwe tũkuana no cicio ya gĩthomo gĩcenjetie nĩ gĩcenjetie mũno atĩ rĩu compulsory subject nĩ ici nĩ igĩrĩ ithuĩ hĩndĩ itũ ciarĩ inyanya no ataragĩrwo nginya kĩrĩa ũgwĩte rĩu rero ũrĩtaragĩrwo kĩrĩa ũhĩtũkĩte okorwo wĩna subject ithano ũhĩtũkĩte wega icio nĩcio ũrĩtaragĩrwo okorwo wĩna ingĩ ũgwĩte tũtirenda kũmenya ũhoro wacio ciana cia thikũ ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkena thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily twambĩrĩrie na karatathi ka mbere iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra njaya nĩ twambĩrĩrie ici cia rĩrĩ ici cia gatagatĩ-inĩ fresh push for election audit na tũrerwo ũhoro atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũng'etia nĩ kũng'etia ũrĩa gĩthurano gĩathire na mbere rĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio nĩ tondũ kũratuĩka no ĩteithĩrĩria mũno gũthinga mathenya marĩa makoretwo kuo o ũndũ ũmwe na gũgĩteithĩrĩria gwĩka mogarũrũku kũrĩa kũngĩbatarania ĩno nĩ RSK ĩratwarĩte mendekithia mayo kũrĩa ningĩ ĩrendekithia atĩ kĩhĩtahĩtano kĩa president kana gĩthurano kĩu gĩkagwo thikũ tofauti na ithurano iria ingĩ ũcio nĩ mĩario ya ngurubu igĩrĩ cia andũ hena kĩama kĩa ũteti kĩrathiĩte kũrĩa Bomas kuona Aishung'wa na Kalonzo na andũ a siasa arĩa metagwo LSK nao nĩ mathiĩte kuo na erĩ maraiga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokerera na thutha makinya tuone harĩa twateire ikinya gĩthurano-inĩ na nĩgetha tũmenye nĩkĩ tweka gĩthurano especially gĩa president ti andũ othe metĩkagĩra rĩu makaiga atĩrĩrĩ tũngĩhota gwĩkaga audit rĩ tũgacokerera ũhoro ũcio tũkona haha nĩ wahĩtũkire haha ndwahĩtũkire haha nĩ wekire wega haha ndwekire wega ũhoro ũcio no ũhote gũtũteithia gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka rĩ nĩ ha tũngĩ improve no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ matinatwĩra no wagĩrĩirwo nĩ gwĩka audit ĩyo na haha rĩ na haha gũtabania gĩthurano kĩa president kana gũcukĩra president mĩtĩ mũthenya tofauti Ronald andũ a Amerika nĩguo mekaga koguo nĩ mabũrũri mangĩ nĩ mageretie ũhoro ũcio na mekaga gĩthurano maita merĩ o mĩaka ĩna thutha wa mĩaka ĩrĩ meka gĩthurano kĩa mbunge na senate thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ meka gĩthurano kĩa president koguo mũgĩthiĩ gũcagũra president rĩ nĩ mũramenya nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩrathana rĩu mũkaiga twenda president mwe kĩama kĩrĩa kĩrathana kana kĩrĩa gĩtarathana ũcio no ũndũ wega wa kũrorwo thĩna wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ ithuĩ tũtũraga political mode ta rĩu mwaka nĩ mũthiru kuma tweka gĩthurano na no tũraria ũhoro ũcio rĩu koguo korwo kwĩna gĩthurano mwaka ũyũ ũroka rĩ tũtingĩhihagia tũngĩthi toguo roiga Amerika ĩrĩ rĩ gũtakĩrĩ wĩra ũngĩkarutĩka na ta rĩu ũngĩrora economy itũ ũrĩa ĩthiaga rĩ nĩngakũrehera graph ĩyo wone rĩ tũthiaga wega mĩaka ĩna tũgacoka tũgathiĩ ũru mĩaka ĩrĩ tũgathiĩ wega mĩaka ĩna tũgathiĩ ũru mĩaka ĩrĩ no nĩkĩ tweka gĩthurano rĩ mwaka wa mbere ta rĩu ũyũ rĩ economy nĩ icokaga thĩ nĩ ũndũ wa ũteti na maandamano na kĩ andũ manjia kũhorera taguo mahorerete rĩ economy ĩkanjia gũkũra ĩgakũra nginya mwaka wa gĩthurano tweka gĩthurano ningĩ ĩgacoka thĩ ndeto ya separate rĩ no tũgĩire na kiumia ĩtigane na kiumia kana hau hatirĩ ũndũ watũteithia tondũ wa rĩrĩ ũkũbatara kũheana holiday igĩrĩ tondũ mũthenya wa gĩthurano rĩ ũkoragwo wĩ public holiday koguo ũngĩheana holiday igĩrĩ mweri rĩ hau nĩ hakũbatara gũkĩrorwo tondũ rĩu rĩ reke andũ macire tondũ ũmenya president rĩ ĩyo ĩrĩ ya ũmbunge rĩ agakampenĩra ambunge arĩa arenda ĩyo rĩ ũrenda ũkarũgama president rĩu ningĩ ambunge aya marĩkia kũingĩra rĩ makambia gũkampenĩra ũrĩa marenda atuĩke president gũkũ tũngĩtũraga ũguo mbeca rĩ no wega kwĩyaria maũndũ mau nĩgetha andũ magathuthuria makona kana nĩko gĩrĩkaga gũtiagĩrĩire kana tũgĩcenjie ũtukũ tuĩke campaign icio nene ona ũngĩra andũ ũguo matingĩtĩkĩra Cheragei ndagĩthiĩte Friday no tũrakĩririkanio nĩ mũratũririkania atĩ Nandi Senator Samson Cheragei nĩ akorirwo agĩstar a storm
nĩ tondũ wa mendekithia make nake araiga atĩrĩrĩ handũ atũtũraga twĩkaga gĩthurano thutha wa mĩaka 5 kaĩ twangĩhe mũndũ ũyũ mĩaka 7 arĩkia tũkamwongerera ĩngĩ 7 nĩguo ũkona ũhoro ũcio ti ũhoro mwega tondũ mũngĩkorwo mũndũ ũcio ndaramũtwarithia wega rĩ mũgũthiĩ ũru mĩaka 7 kana 14 koguo kaba ũguo andũ maugĩte mĩaka 5 tondũ ndigwĩciria nĩ kũrĩ mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩa president athiaga mĩaka 7 mabũrũri maingĩ mathiaga mĩaka 4 kana mĩaka 5 ndĩraroga proposal ĩyo nĩ ndĩramĩciragia na njĩra ĩngĩ andũ makiuga tarĩu tũngĩthiĩ na proposal atĩ Ruto angĩthiĩ mĩaka 19 no nĩ ndĩronaga ona ti 19 nĩ 23 nĩkĩ aija tondũ rĩu rĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩario ĩno most probably tũthiĩ referendum rĩu thutha 2028 koguo irĩ akĩũrĩra asa thũngĩka referendum 2028 rĩ ndĩgĩkũyũrĩire koguo no tũthiĩ 2026 nĩgetha yũrĩre 5 no rĩu rĩ rĩu watho wa Kenya nĩ mwega mũno ithuĩ nĩ tũtũritũhagia tondũ ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athane mĩaka 10 kana ũthiĩ tamu 2 harĩa tamu yaku yathirĩra tamu ũyũ ũngĩ kambĩrĩria rĩu mũruga ĩyo nĩ nini mũno mũndũ ndakorwo no tũtiagĩrĩirwo ona gũthiĩ hau tondũ kũu nĩ tamu irarĩgwa nĩ mathaa tũrate niĩ no ndware proposal ĩngĩ ona tuika wauga nĩ ndona ta hagũthũka tondũ mũngĩa president mũru na nĩ gwathũka mĩaka exactly tondũ twagirwo president agathurwo tamu ĩmwe handũ ha tamu 2 mĩaka igana akeherera rĩrĩ maũndũ maya ma gũtinda akiuga rĩu ma campaign thota rĩu rĩ mwaka ũmwe no wathiĩ ũtĩ ũndũ wĩkĩtwo twatigie mĩaka 3 ĩnĩ 3 tondũ ningĩ mwaka wa kana rĩ nĩ campaign thĩna ũrĩa hau ũngĩreha nĩ rĩrĩ mũndũ arĩkia gũtuĩka president arĩhagwo mũcara nginya rĩrĩa agakua koguo mũndũ angĩrĩrwo atĩ akũruta wĩra mĩaka 5 atige wĩra rĩ mũrĩkoragwo na andũ ta 10 arĩa matigĩte wĩra na nĩ andũ ethĩ na matirĩ na gwa gũthiĩ marĩtindaga gũkũ mũkĩgiana nao na o mũndũ nĩ ũramũrĩha 80% ya mũcara ya mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu marĩhagwo 80% na igoti twarego cigana ithuĩ kama wĩtuĩka president we rĩu rĩ kaba mũndũ athiĩte mĩaka 10 akorwo amũrutĩra wĩra nĩgetha ningĩ akorwo nĩ akũrakũra ona atige gũkorwo atĩ nĩ mũragiana ta rĩu ũngĩtuĩka president wĩna mĩaka 45 rĩ ũthiĩ tamu ĩmwe rĩ ũkuma na mĩaka 50 ũkũrĩhwo nginya rĩrĩa wakinya mĩaka 90 na ũkũrĩhwo nĩ Wanjikũ kaba ũrutĩte mĩaka 10 ũritae na 55 ta andũ arĩa angĩ wethe ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ kuga president angĩaga gũthiĩ mĩaka 10 ndekũrĩa akinya sorry nĩ kuga angĩthiĩ mĩaka 5 kana mbeca icio ndarĩrĩhagwo no arĩhagwo as long as nĩ watuĩka president ũkarĩhwo nginya rĩrĩa ũgakua na wakua mũtumia waku arĩrĩhagwo nuthu nginya rĩrĩa nake agakua mawĩra mega aya gĩtũthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ĩngĩ tũtarauma haha rĩ tũkĩrũge haha namba 5 iyo haha namba 5 tondũ nĩ ciakĩrigania atĩ kaunti mbeca iria ciĩ kaunti reke ngwe tũmuga gũtirĩ mbeca iria ciĩ kaunti nĩ nyingĩ mũno na irauma na MCA kana irarĩrwo na gũkwama allowances kũu nĩ kuo irathirĩra ũhoro wĩgiĩ ng'endo cia gũkũ na cia nja kũu nĩ kuo mbeca nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget rĩ etagwo atĩa etagwo Margaret Nyakango nĩ kĩndũ mwendete mwĩtaga Nyakanga kwĩna etagwo Nyakanga Nyakango rĩ aroiga mbeca iria irahũthĩrwo nĩ counties nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria atĩ kuma 195 billion each personal emoluments nĩ rĩrĩ nĩ mbeca iria ũrarutũra mũhuko ũkaneyo ũguo kunengero unyita ici nyita ici kihumo nĩ mũnyure cai nĩ muthire mũcemanio ũguo 195 billion yeah haya hena ingĩ 135 billion icio nĩ cia operations and maintenance icio nĩ cia kuga atĩrĩrĩ MCA na ngari kana governor na ngari nĩ irenda magũrũ nĩ irenda wĩiro nĩcio icio nĩ arenda gĩtĩ kĩa wabici nĩ arabatara mũgeka mwerũ
icio nĩcio cia operation na maintenance. 330 billion on the current expenditure icio nĩ ndũ. Icio nĩ mĩcara mostly cia mĩcara ya andũ arĩa me county-inĩ. Tũthiĩ development. Na kũrĩa gĩtuĩka atĩ 97.97 nĩkĩo tonaga bara nĩkĩo tonaga bara tondũ rĩu kũratuĩka mbeca iria nyingĩ rĩ cirahũthĩrwo na mahũthĩro ma ũndũire ma o mũthenya no rĩ gwatuĩka nĩ gwaka bara nĩ kũgũra ndawa cia thibitarĩ ũhoro ũcio ũkarehe thĩna. Ta rĩu nĩ ũkuona kaunti ya Nyamira mandagĩtarĩ maragoma ũmũthĩ tondũ magĩka budget yao ya health rĩ maugire atĩ marabatara mirioni 30 mathire maragũra ndawa cia mirioni 30 iraga kũigana. Gavana arera CEC wake atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kuonekana ngathĩti-inĩ ngĩoya federal ũguo ngĩhĩtũkia marori matware ndawa thibitarĩ na no igua matirĩ mbia. CEC arathira aretha box carton itarĩ kĩndũ cirekĩrwo rori igũrũ. Jehova. Gavana aroka na federal box theri carton mwekire budget ya mirioni 30 ya county ya mwaka mũgima ya ndawa. No githĩ na certificate. Na githĩ tũtigũte mbaũ kũ. Exactly nĩkĩo ũrona rĩu thĩna ũyũ no rĩu ũrona mũcara no ũraingĩra no gũtirĩ ndawa thibitarĩ nĩkĩo ndagĩtarĩ iragoma. Na twathiĩ musimu wa El Nino na ũmenye kũu nĩ kũgĩaga malaria. Koguo ũngĩrwara malaria wĩ Nyamira nĩ ũkuona thĩna no ũthire Gĩthumo kana ũthiĩ Siaya. Nisi cia gavana ũyũ na arĩko kabogo atakĩrĩ wa gwitũ we. Onaga gwĩ kũndũ kwĩ mathĩna maingĩ. Tondũ ta rĩu rĩ mirioni 30 na nona iria iratuĩka irahũthĩka na gũkĩra andũ irio kanyue cai na kĩ na ũguo nĩ kuga nĩkĩo tũgũtũra na mathĩna nĩ tondũ thirikari cia matũra ciĩna mahoro maingĩ ma mbia angĩkorwo 22% nĩ cirithiaga thĩinĩ wa development. No mĩrũ development rĩ county nĩ ĩrarũgamĩrĩra macukuru ma natharĩ 22 icio ciĩ hau nĩ irarũgamĩrĩra ũrĩmi nĩ irarũgamĩrĩra mathibitarĩ nĩ irarũgamĩrĩra access road ici cia kũingĩra icagi-inĩ nĩ irarũgamĩrĩra ũhoro wa maĩ. Mbeca ici itingĩigana na ũngĩrora na he page ĩgĩtwandĩkĩte ngwĩciria nĩ page 12 ũrĩa gavana ũrĩa warĩ ho athire akĩongerera marĩhi birioni 5. Ũyũ na noko ũcio rĩ atongera kĩrĩa kaunti nĩ mĩaka 10 no amenyaga kũrĩ kũndũ ũngĩtongoria ũtonge na ũtonge. No rĩu ũngĩthiĩ kũu bũrũri wao rĩ matũraga na ng'aragu matũraga haro gũtirĩ maĩ gũtirĩ macukuru mega ciana ithiaga magũrũ ona ingĩ matikĩya nguo githĩ ti gũkũ andũ matimenyaga nguo bata wacio na we nĩguo omĩte na thuti yao ngĩmuona atĩ na noko agathiĩ akainifurate bills nĩ pending bills bill iria agĩrĩirwo nĩ kũrĩha andũ. Bills nĩ mathire na is accused of spending 1.4 billion nĩ gũcera tu 1.4 billion kaĩ athiaga nakĩ na hĩndĩ ĩyo magutwo no menye matirarĩ mongerere na akomaga gwake ĩkaĩ kũrĩ no makĩohigire kũrĩ arĩa angĩ. So tũngĩruta wĩra ũguo rĩ nĩ kũraheirwo nĩ thirikari ũyũ nĩ akoragwo State House Controller ũngĩruta wĩra ũũ rĩ ndũngĩhota gũkũria county tondũ twagĩrĩirwo kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩteithia mũingĩ no ti kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũteithia ithuĩ tũrĩ atongoria ũkaiga nĩ ndagĩtarĩ tũrabatara nĩ marĩhwo mandagĩtarĩ marĩhwo wega marute wĩra mategũtinda makĩerera kana makĩhingũra kiriniki ciao. Arimũ a natharĩ nĩ marĩhwo wega nĩgetha matungate ciana cikũre ciĩna gĩthomo kĩega ciĩna foundation njega magatuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ. Tata tũthiĩ we karatathi ka namba 12 tondũ nĩko kenana no korwo nĩ matingĩnagia na magakũngenia nĩ rĩrĩ gũkũ nĩkuo kwĩ mbeca iria ituĩkaga cia andũ arĩa matigĩtwo na thutha. Correct na maheagwo mbeca nyingĩ mũno na gũkĩra Kiambu rĩmwe makanengerwo mbeca atĩ metagwo marginalized andũ aya atĩ nĩ atiganĩrie nĩ athutha equalization fund na no akĩigua kũrĩa irathiĩ ana atũga athire na mbeca cigana inflate na 5 billion no mbeca iria county yahũthĩrire na gũceracera ũguo rĩ 1.4 billion gwĩkĩra ngari maguta kũgũra tigiti wa ndege kũhũra gatarũ mũiko billion 1.4 billion na nĩ kũndũ gũtarĩ maĩ gũtirĩ macukuru mega gũtirĩ bara njega gũtirĩ nguo tondũ no nini kũu ona county ĩngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũgũrĩra ciana iratũ no manine mbeca icio kweli matingĩnina ona mangiuga cukuru ciothe nĩ iheo uniform kana ciana nĩ iheagwo irio cukuru ta rĩu Gũcakaja araugire mwana wothe athi na ng'ori nĩ arĩheagwo ranji cukuru
Ni gũkũ rĩ. So county rĩ nĩciagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ciĩ hau gũcabu mũingĩ ti gũcabu atongoria. Na ko nĩ athurũgamagia rĩngĩ no ko nĩ angĩrathurirwo. Nĩkĩo ngari mwe harĩ wega kweheragia andũ. No rĩu thĩna nĩ mũndũ ta ũyũ akaria mbeca icio ciothe. Acoka gathia kaheo kĩwĩra kĩnene thirikari-inĩ. Nĩkĩo ndakora komaga gwake ndarĩ njera. Agĩkorwo mũndũ akĩgĩa na akĩkorwo nĩ agĩtura na mbeca icio ciothe aheo wĩra thirikari wĩra mũnene rĩ. Tũgakĩona wĩra thirikari. Wĩyarĩrĩria kwĩ mũingĩ. Okorwo ona handũ hatarathi wega mbio thondeke. Gũkũ ndigũthiĩ wega. Ũguo nĩ kũrĩa. Agĩkorwo ũngĩanjia gũkorwo ndĩ mũhũtu. Reke nyambe ngũririkanie kũrĩa ũgĩkorwo ũkĩigithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ tugaga cia wĩra nĩ ikĩnoragia mwena ũmwe nĩ wega ũrĩa thithino yaku nĩ tondũ angĩkorwo mwathani ugĩte nĩ ũkagĩa kanyamũ ndũrabatara gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ atĩ nĩgetha wĩtongererie. Ndĩrenda gũtũma kũrĩa gwa Fiscal Africa nĩ tondũ mena broti ciĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, kũndũ kwega gũthaka kwĩna mĩtĩ na kũruru wega na rĩera rĩao nĩ rĩega mũno makĩria. Me thĩinĩ wa project ĩretwo Thika Groove Chania na nĩ broti ciĩ ndagĩka igĩrĩ tu kuma harĩa Blue Post Hotel na nĩ barabara-inĩ ya Gatanga Road na ciĩ thĩinĩ wa Modern Gated Community. Nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara na gũkũ kwĩna tĩri mũtune nĩyo red soil na thogora nĩ mũbacĩrĩre eighth of an acre magĩkwenderia 2.95 million nayo quarter of an acre magakwenderia 5.8 million. Aranĩria na Fiscal Africa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0711 082 307 0711 082 307 kana ũthiĩ harĩa Fishnu Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spamol harĩa Thika Road. Nĩ Fiscal Africa magĩkũrehera broti njega handũ ũtagakĩrira na handũ ũgũgĩikara na bamĩrĩ yaku. Tũcoke karatathi ka namba ĩmwe tũgũthiĩ harĩa rũgongo. Twathiĩ harĩa rũgongo tũgũkora CEO ũyũ wa kũrĩa kwa maĩ. Ekũhamũrithio kĩrĩa ĩtagwo atĩrĩte maguta ma thati. Karatathi ka namba igĩrĩ. Nĩ ka namba cigana? Nĩ namba igĩrĩ, nĩ namba igĩrĩ. Mũciria. Harĩa thĩ. Batiga. Ti namba igĩrĩ nĩ namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ nĩ ĩno ya Wambui. Egwĩtwo Wambui. Nake rero ethe maratathi. Namba igĩrĩ rauga maratathi maya make rĩ. Nĩ namba mũgwanja, sorry. Namba mũgwanja, tũrĩ namba mũgwanja. Namba mũgwanja tũrerwo ũhoro wĩgiĩ suspended Central Rift Valley Water Works Development Agency CEO Thamweri Oruma atĩ mũthenya wa ira arekorire harĩa atarĩ ekora. Nĩ athĩte gũtwarĩrwo marũa wabici yake. Na aramera. Arauga ndiramoya. Mwanyonete ũtukũrĩria CEO. Aracokire mũhuko. Araruta kabotorai. Aragereriai. Rĩu aretanĩirwo nĩ borithi. Rĩu borithi cio cirokire ciramwĩtia mũcinga. Ararutĩte mũcinga. Rĩu nĩ arakĩrutwo wĩra-inĩ, ararutwo wabici tondũ nĩ arakĩregeire wabici. No rĩu nĩ arakĩneirwo marũa ma suspension tondũ kũratuĩka ena ungumania wa 1.7 billion he contract aheanire cia gũthondeka ndemu cia 1.7 billion na ũhoro ũcio nĩ ũrehete thĩna tondũ kũratuĩka contract icio itiaheanirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro ũcio nĩ ũrabatara gũthuthurio nĩgetha kuoneke kana mbia cia mũingĩ nĩ ciorire. Arutĩte kamũcinga kamera kuhĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ CEO arera board. Nĩ kana nĩũrahũra mbica ĩyo. Nĩ ta headmaster akĩthi kwĩra BOG mũtikũingĩra cukuru. Mũtikũingĩra gũkũ. Gũkũ na eko chairman. Ũngĩhũra mbica ĩyo rĩ, nĩ mbica ĩtarĩ njega ona hanini. Tondũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrarutĩra mũndũ ũcio waku mũcinga tondũ CEO mũnene wake nĩ board. Board nĩ yoka gũkũrehera marũa ũkamera hĩtũkia kagũrũ hau. Wamenya marakũrehera magũtigithia wĩra. No ndũkwĩra rĩu rĩ thirikari yugĩte na ti board. Tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrarehete thĩna tondũ kũratuĩka Alice Wahome nĩ arakũhe andũ marũa mainũke rĩ. Thirikari ĩraiga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ marenda gũthuthurio rĩ no mũhaka mainũke ũthuthurio wĩkwo. Board ĩkerwo rutai wĩra wanyu. Nawe wĩ CEO athiĩ kuga board ndĩkae kũruta wĩra. Ĩyo ti mbica njega. Ũguo ĩtagwo impunity. Na nĩ nyingĩ mũno Kenya. Na nĩ wega nĩ ũru mũno hĩndĩ andũ mekũruta mĩtore tondũ waigua wĩna mũcinga ũkambagia gũthirĩte nĩ andũ arĩa. Na nĩ wĩra wa mũingĩ. Korwo nĩ gwaku wĩra-inĩ rĩ kana nĩ kambuni yaku rĩ nĩ ũndũ ũngĩ. No ũyũ nĩ wĩra wa mũingĩ. Nĩ wĩra wa mũndũ ahũna humbĩre nda.
Ũũ nĩ ũru nĩ rĩrĩ nĩ kũmenya ona ti kũhona gĩwĩta atĩa ũũ nĩ ungumania ũtarĩ na njĩra nĩ ungumania ti kũhũna gũtũrĩka atĩ no wĩrwo nĩ ũrenda gũthuthurio tuone kana mbia cia mũingĩ nĩ ciorire ũkaiga ndikwehera aya nĩ arakĩambire gũsuspendwo nĩ mũsuspended rĩu ambe no ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũthuthurio na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo especially andũ mangĩonwo nĩ marĩte mbia cia mũingĩ rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo otherwise thĩna tũgũtũra naguo tũtigathira tondũ kĩambĩrĩrie face njerũ tuge rĩu kuma thaa ici mũndũ ũkaiya rĩu nĩ ekuo twagĩrĩirwo kwanjia na macira ma tene tũthiĩte no rĩu ndũngiuga atĩ tũkwambĩrĩria ũmũthĩ matene magĩthi mathirĩte rĩu rĩ nĩguo twagĩrĩirwo kũgĩa na declaration ingĩ njerũ president etia andũ kamũkũnji kana nĩ Kasarani auge rĩu kuma ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũkũiya ndĩekũnyita tũgĩtũrĩa atwĩraga ũguo Moi nĩ atwĩrire Kibaki nĩ atwĩrire Mũigai wa Kenyatta nĩ atwĩrire ũyũ nĩ aratwĩra tũtũratwĩraga ũguo kwanza hĩndĩ ya Kibaki he mũtumia wohirwo nĩ ũndũ wa corruption etagwo Gachara ahete mũcara mũingĩ gũkĩra ũrĩa agĩrĩire akĩohwo mĩeri 6 arutirwo thutha wa mĩeri 2 akiuma ũguo no mũici wa ngũkũ ekĩragwo taĩri wa ngũkũ mũici wa thimũ ekĩragwo taĩri ona nĩ tũkũbatara gũcenjia maũndũ tũthikana namba 6 na ũngĩthikana namba 1 harĩa ũthiĩ harĩa kĩanda biũ nĩ ũgũkora ici tũraria cia ndawa cia carton kana tiguo gavana wa kũrĩa Nyamira Amos Enyaribo kũratuĩka rĩu mũtaratara wa kũmũhagũra nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩambĩrĩria thutha wa MCAs a mbunge yake gũkorwo magĩtemania motion ya gũkorwo magĩkĩmũhagũra tũrakĩrwo MCA gwĩtwo Josiah Mangera wa kũrĩa Esise agĩkwĩ marĩtwa no ũrakorirwo agĩtable that motion thĩinĩ wa assembly ya Nyamira Nyamira ama ao nĩndĩramonire Mũmbatha nĩ maretetwo nĩ ikundi cia mĩena yerĩ nĩ magĩthiĩte gũkĩarĩrio mwaikia kura rĩ mũkwenda atĩa na angĩ makorio magũikia kura rĩ mũkwenda atĩa rĩu nĩ marathiĩte kwarĩrio Mũmbatha nĩgetha mararagirio nĩ mĩena yerĩ nĩ kũrĩa andũ maretetwo nĩ arata gavana makamwĩra inyuĩ kĩrĩa mũranyua mũtige gũikia kura ĩno na acio angĩ metetwo nĩ andũ a mwena ũyũ ũngĩ arĩa marenda inũke makaiga atĩrĩrĩ inyuĩ nyitai kĩrĩa mũranyita muone kana mũndũ nĩ egũkĩinũka so ndĩramonire harĩa ndĩrarĩ Mũmbatha ndĩramakorire na mararagirio nĩ andũ a mĩena yerĩ rĩu nĩ matuitua kũringana na mũno kũmahonia wega no korwo nĩ niĩ ndĩrorio rĩ korwo nĩ niĩ kwanza tarĩu ũhoro ũcio wa ndawa tarĩu mũthĩ gũtirĩ na mandagĩtarĩ thibitarĩ rĩ imagine mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana ũkerwo gũtirĩ ndagĩtarĩ na gũtirĩ ndawa ũkerwo rĩu no umire haha Gĩthii ũthiĩ nginya Gĩthumo kana ũthiĩ Bomet kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũcio gavana gĩũkũinũka hau nĩho ngwendaga uge andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũikia kura na nda magĩrĩirwo gũikia kura na kũrora wega wa mũingĩ public interest tondũ rĩu rĩ mbeca icio ciothe itakĩrĩ ciake na nĩ cia kaunti acoke milioni 30 mũndũ akĩrwo chip box koguo no imwe twĩraĩ na ndawa ndake mũcaĩ haha no thĩna ngĩkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ ti atĩa na ma MCA makoragwo marĩega rĩngĩ mũthenya ũcio wa gũthiĩ gũikia kura cia budget rĩ nĩ aragire kũmũikia kanyamũ na inyuĩ mũkaiga atĩrĩrĩ nĩwe wĩna budget ya milioni 300 ya ndawa tũtikũmĩhĩtũkia koguo ti atĩ no gavana mũru ona ma MCA marĩa mahĩtũkirie budget ĩyo rĩ ona no magĩrĩirwo nĩ gũikio ritho tondũ ona ma MCA nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoya ũteithio mũri atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũnie kaunti ndawa rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna budget ĩigana atĩa no ti kuga gavana nĩ atũrakaria tũtikũmũnengera kĩrĩa arenda niĩ ndingĩmĩtĩkĩra milioni 30 kandi cia kũgũra cindano aya ũguo nĩguo kaunti nyingĩ ihana correct na nĩ gũkoretwo kwĩna threat kana kũheana mĩkana MCA na gavana na MCA no nĩ thĩna nĩkĩ ũngĩkorwo wĩ mũnegeni piũ rĩ kana we nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ haro kwanyu gĩcagi rĩ we nĩwe ũcagũragwo MCA
koguo thina umite o kuria matura-ini maingĩ ni igu andu magicagura MCA ni mamenyage mundu no athi gutuhitukiria budget matiga gucagura andu a haro macagure andu mena kioneki hau no watwirania no niguo tondu riu ri ithuĩ twethaga mundu uria uraria muno na mundu uria utakiriga kuria karia rie so gathi akora governor kana governor ndaraigirira riu ni hau thina ukagira riu koguo na ndagika ya mbere andu magithi guikia kura tigai kuga tu turarora hari iguru no turahe ona haha thi tariu we ni njui ndungirikana kanjura wanyu uri etagwo ni ndathuranire no hathuranire kanjura wakwa ni wa ngita no igua uramenya tondu wa ngita no nduramenya ni undu wa tondu wa theo wa njeri na ni aruta wira mwega no menya wega kuga mundu akiruta wira mwega na wiki ndirari gicagi na turari nake na ukaigua mitaratara iria mundu areka na mundu ruta wira wega ni ndingiwa kwa kamundu maguta ataruta wira mwega tondu nani riu haha ndirakuruta wira mwega ndu no nyiruke koguo no wega kuga oko handu ti hega mundu akauga ti hega ni ma aya no wega muno makiria turathie na mbere na gukiaraniria ni Njuki MUHUNGA IRUA maria mekireirwo orito na ndirona maundu no maingi na mathaa namo ni magere na mothe no maito wewe na thina wa mai ni wendera kwaraniria nawe ni tondu Marginal Solutions ni mokite gukurehera kihonia gia thina ucio wa mai na ino ni kambuni hurani hari kwenja mai maboholu go Kenya na East Africa na nginya umuthi makoretwo menjete makiri maboholu ngiri imwe thini wa guku Kenya na gitaru kia East Africa uhoro mwega ni ati riu Marginal Solutions hamena mubango mwega wa gutoborera andu mai marihage kahora kuringana na uhoti wake muhuko mutaratara uria uretwo bohol malipo pole pole ndwagirirwo ni kubakio ni mai protein yaku mucie mugunda factory ni thukuru araniria na Marginal Solutions na nigetha ukorwo ugikigia na kihonia kia mathina maya na yunayo rainitana neneha thia haria Juja town Marginal warehouses frafraini ya guthie kuria Juja farm kana horora thimu kwetukira 0722 96 96 82 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23 Marginal Solutions solution of all your water needs. Tukithina mbere ndona ndaka ithano ndio kana hena ndeto irahia ha ici cia boithu tiakirikanira maratathi make matirakiendwo moneke kana ni maria makiria no turore ngatheti ingi mari farodi tutiri ino yakiria ni kuguonete kwena karugano ka kumakania tobe tuthii thiini wa the standard ina karugano karathitura mundu akire na uhoro wigie cia bomas ni twaria Raila road to referendum iyo ni sawa ni turathie no tuguthie tuhana atia ni tuikuruka hau kienda haroiga atiriri woi ilio tuhathikitwo ni mabroka makatero maya twagithio horo wamo kai one be the president urani ndaraga narametwo ni kurwa na andu aria manyitite migwate sector ya kahua imagine tondu no sector yo ikoragwo ndito muno ukoraga mundu ndari mugunda wa kahua ndari miti ya kahua no gwathie factory no wina kahua karia kaingi riu ri ukarigwo mundu uyu ri ni urateithika urimi akauma ekonotete okore secretary wa factory wakora secretary kahua karia gothe gaitika kana boni iria ciothe ciaitika biake kana gia wakora secretary ndari mugunda niwe wina kahua karia kaingi bonus ciatua kuma ndie cia kahua ndio uria cietagwo mbia cia kahua ciatua kuma wakora mundu uria ukoragwo clerk wa factory na manager acio nio mena ciringi no riu ri thirikari njakiuga ni haremwo uguo ni kuga atia roere ucio ni horo muritu matiage uri kuga ni areme tondu kuo ni kwira andu atiriri twakua ngoro no maraiga atiriri macani turahotaniria namo iria ni turahotana nario kindu kiria turema ni kahua no ni system ya macani ri ikoretwo injaga kuma tene ni onoko ni koretwo ina tashwishi hana hari ari tondu rongerera thirikari iyo ngirari hori ni ageretie muno guthondeka horo wa sector ya macani andu aria matari mahota kurorwo wega ni andu akahua no ucio ti horo ngiruta ati na muthenya umwe na utuike ni waiganira na ni wakinyanira koguo ndagirwo ni kuga ati ni mararemwo agirwo kuga ni turathi na mbere ni go take time no tutirakua ngoro kuga tero si hinya uguo tondu president wite aiga ni igakirikanio
Magatero makona nao head on. Ndoe kuga nĩ raithi gwĩka nĩkuo kwĩ hinya. Ningĩ mũndũ akĩranĩra rĩ ndamenyaga aingĩra ũrĩa gũkora. Ũthiaga wakora kũu wakora maũndũ tiguo weciragia. Tondũ rĩu nao andũ arĩa mekinyĩire tarĩu ũngĩrora mawĩra marĩa marutagwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ tarĩu tuge sector-inĩ ya maĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ mathiaga magakũra mĩberethi nĩgetha maĩ matige gũthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Magekĩra maĩ kĩrori. Magathi kwenderia andũ maĩ watũra ona andũ na mĩgoteni maihũrĩtie mĩtũngi magĩthi kwendia maĩ. Ũcoke uge atĩ nĩ ũroka kũmaruta. Hau. Matingĩ ndũngĩmakũra na no maragũthambĩria ngari na mũndũ ũcio ndararĩha maĩ. Rĩu ũgakora tuge ta kaunti ya Nairobi maĩ ta 50% maratuĩka matironeka. Na ti kuoneka mataroneka mũndũ athiĩte agekĩra tii agatwara gwake na ndararĩha. Nĩ wona mwako thirikari nĩ njuga hinya rĩ nĩkĩhũthĩre hinya wayo. No ndwagĩrĩirwo kuga nĩ tũrakua ngoro. Marĩ hau aki tũgĩkamunye. Magĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ no nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo. Tũrera andũ aitũ matigakamunye atĩ thirikari top of things. Yes, correct. Rĩu rĩ nayo ndora ti wayo. Kata thika standard harĩa rũgongo. Thiĩte kũrora 160. Nĩ tũrarĩ na mũnene wa Central Bank. Arauga atĩrĩrĩ nĩ tũratigire kũnyitĩrĩra ciringi. Tene nĩ kũnyitĩrĩrwo ĩranyitagĩrĩrwo. Mamĩrekereirie. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ reke ndũnyũ yuge ciringi ĩno ĩna value ihana atĩa. O ũrĩa tũthiaga ndũnyũ tũkagũra mboga kana waru rĩ nĩguo maraigire. Maigire tũtigũcoka kuga atĩ rĩu ciringi rĩcenjagĩrio ũũ tondũ kwĩna thĩna bũrũri mũgima na thĩ yothe rĩ reke ciringi yethe value yayo o harĩa ĩkarũgamĩra. Ĩyo nĩyo strategy ya ũrĩa ũroire gĩtĩ kuma kwĩ Njoroge. Rĩu nawe thĩna harĩa ũrĩũkagĩra nĩ ũgĩtua rĩu kũgũra kĩndũ kuma na nja. Rĩu ũngĩtua kũgũra ngari thaa ici ũkũrĩha goro mũno. Ũngĩtua rĩu kũ import no angĩkorwo wĩ exporter nawe andũ rĩu tarĩu andũ arĩa mendagia macani nĩ mekũgĩa na mbia njega tondũ warĩhwo na ndora. Asa nĩguo gũthiaga ciringi ĩ wiki rĩ mũndũ ũrĩa ũrendia nĩwe ũbaindĩkaga. Tũrehoka ũguo tondũ rĩrĩ ũraigua kahũa ũrĩa kũhana. No ndwĩtwo kahũa gĩkĩ ũngĩendia. No to kahũa gĩkĩ ũngĩendia. Haya rĩu rĩ kwanyu nĩ gwa kahũa nĩkĩo ũrarĩra ũguo. Niĩ gũkũ ngauma kari ya baida thiĩ ngarĩme. Haya nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation na ndagĩka ĩmwe tu chamu. Ĩraria ũhoro wĩgiĩ costly affair na ũhoro wĩgiĩ Kenya Kwanza nĩ maũndũ ma referendum kũrĩa tũrorete. Na ũguo nĩguo tũrathiĩ. Haha kĩanda rĩ hena mũndũ nake ũkũhũrwo mbica found pay price for using client photos without permission. Ici nĩ bana nĩ cianjirie gwĩkĩra mĩkana tondũ rĩu thikũ ici nĩ ũndũ wa social media ũrathiĩ kĩrabu ũkahũrwo mbica ũgekora mĩtandao-inĩ na rĩngĩ ndwĩhumbĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu he andũ marathire igoti-inĩ ti igoti-inĩ marathire kwa data protection. Maraiga niĩ ndathire handũ kwĩkenia ndĩrahũrwo mbica nĩ mũndũ itoĩ na ndiamwĩrĩte nĩ ndĩrenda kũhũrwo mbica ndĩrekorire mĩtandao-inĩ. Rĩu andũ acio nĩ marahũrirwo faini nene mũno 9.3 million othe ngwĩciria mararĩhirio kĩndũ ta 27 million kambuni ithatũ. Makĩgĩa ndabu nao. No rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ handũ shughuli ciaku cia starehe wone mũndũ na kamera angĩkorwo ndũheanĩte rũtha rwa kũhũrwo mbica rĩ mwĩre. Kana okorwo we nĩwe mwene kĩrabu kana mũkawa ĩkĩra mũkana harĩa mũrango-inĩ atĩ waingĩra gũkũ nĩ ũrĩhũrwo mbica na kũrĩa tũgĩkana na mbica icio nĩ ithuĩ tũĩ. Ĩno wega kũgĩa na tondũ rĩmwe mũndũ akĩhĩtũkagĩra rĩu ũkĩhĩtũkagĩra handũ no wega ũhoro wĩgiĩ nginya mbica ciaku ikĩmenyererwo ũhoro wĩgiĩ privacy ya mũndũ na ũhoro wĩgiĩ nawe he kũndũ waingĩra ikara ta kuo. Naguo marerirwo nĩ andũ a kũiba kwanza kũiba ĩrĩa kwanyumũra andũ mathiaga na taitũ. Ĩrameria atĩa woka gũkũ wĩikara ũrĩa tũraikara ĩni rĩmwe rĩ tia wĩthiĩ nĩ gĩkĩrabu wenda wĩikara tarĩ kanitha-inĩ nĩ mwamĩhoire. Ndĩkoragwo na andũ mahoya manyu nĩ marutire wĩra. Rĩu ũrona ndarĩ kuo kiumia gĩthiru hana kĩberi ndĩrĩ mũnjũ ũcio akĩrutire maguta marĩkũ nĩ marutire wĩra. Tũrĩkĩrĩrie andũ matikae gũkua mwĩhoko ithuĩ nĩguo tugaga maũndũ nĩ maritũ ũtũũro no ũrathiĩ wĩna changamoto nyingĩ no andũ matikae gũkua ngoro. Wa kerĩ
kwina kindu kiretwo Nairobi International Book Fair. Andu aria othe mendete guthoma kana mundu wina mwana cukuru nioke Nairobi, mabuku mena raithi ni marendio bei ya raithi haria Sarit Center. Na andu aria mendete gukiona andiki a mabuku ni moke mone na andiki anene nguthi kabisa moke mekenia gathira muthenya wa Kiumia. Sarit Center itiare west ne kajia rucio kabisa au ni hega andu magithome na nigetha tuthie na mbira kwa ndandu au Naga ndero nyone tondu wa mahinda. Ni tuthecemani ithaa riri ringi nigetha tuthie na mbere na ndereti tukumurika ciari akuru Kaija. Thank you. Kameme TV. Education is changing for the better.